Kitio kinene jitikira ngomukire methinito ya mohoro guku ni kwa Muthiringi TV. Mwihoko wakwa muthenya waku no ikorwo githie na mbere o wega rire turakirikiria ukorwo tukikungwira miaka 60 kuma twegwatira wiathi kuma kuri mbari ya Nyakeru ni mwaka-ini wa 1963 na ithatu ngiri haha umuthi akiri ni tariki 13 naguo mweri-ini wa 12 mwaka-ini wa 2023 ngoro gikomithia mahanikite guku bururi-ini ona makiria mara maragithina mbere kuhanika kuma counties citiganite cia bururi witu wa Kenya ni no njite Maina wa Mucwe tutanambiriria ngoro gikumenyithia ati umemerekia uyu ni uragukinya na njira ya imwe kwa imwe kuria ngindi niciokinyaniria athimwe-ini wa Facebook ni @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV, odemwe na mwene wa X ni @Muthingi TV. Na twabire report citu muthenya wa umuthi na report ikigimainie na kikomano kia aigithia kuma diaspora kia mwaka wa 2023 na ke mutongoria wa bururi Thirikari William Ruto neugite ni hariirie kunengera na Kambuni iria thirikari iramataga kuramata ni andu kiumbe na makirire citekeigiragia kindu ona thengia wacio gukorwo citengeirwo mbeca budget-ini ya thirikari ni anyitetwo mbaru ni minister wa maundu ma nanja odumwe na minister nyabara mundu gwitwo Musalia Mudavadi kuria kiugite ati njira ino ni guteithiriria hari kuongerera kigina kiria bururi orogotaga itemi-ini riaguo gukuria wonjoria wa bururi andu aya eri makeritie thiini wa kikomano kia aigithia Kenya na maikaraga diaspora kia mwaka wa 2023 ceke wa Njohi ni uhaririire report ino na irera gituigurira mtamburuko witu wa Mohoro Hwaini wa umuthi. Mutongoria wa bururi Thirikari William Ruto ni aranire gutua itua ria kuneana Kambuni citiganite cia thirikari kuri aigithia kiumbe tuona ati uyu ni undu wabatie gwikwo miaka 10 mihituku thutha wa report ya mubango ucio gucokaniririo. Because it's a very difficult decision to make, but I will make the decision. I promise you. I will make the decision and take the consequences. Because Kenya must move. Ama namna gani? Yes, if we know what the right thing is. My friends, you can never go wrong by doing the right thing. How can you go wrong by doing the right thing? Akiaria ari kikomano-ini kia aigithia diaspora kia mwaka wa 2023 Ruto makiria ugite ati Kambuni icio cikoretwo cikigathikirwo kigina budget-ini ya thirikari ona thengia wacio kwaga kurehe maciaro kuri wonjoria wa bururi na riu ona cianeanwo kuri aigithia kiumbe ni cigutuika kiguni kuri bururi. Yeah, but just take money from the budget. We are supporting them. Billions of shillings. Some of them will ask, what is this one doing? Nobody can tell you what the hell it is doing. But we are putting in 100 million, 200 million, 500 million every year. Ndeto ino ni nyitetwo mbaru ni minister wa maundu ma nanja wa bururi Musalia Mudavadi akiuga ati wona Kambuni icio cianeanwo bururi ni ugukura kumana na faida iria ithondekagwo ukure na njira ya ukinyaniria wa kiriu hamwe na uigithia wa nja bururi. We need to get our people to understand that when we talk about broadening the space, it's to bring in capital, to bring in technology, to bring in resources that you may not be able to raise on the local front. Riu Mudavadi ni oritia aigithia ya diaspora guteithiriria thirikari hari gutariria muingi uria mubango uyu gutafanio kuona ati wona Kambuni icio cianeanwo cigukorwo cirio indo cia bururi no ciriramatagwo ni aigithia kiumbe. These are some of the engagements that I would say that might be very, very useful as you converse, so that we help in enriching debate here and broadening exposure, so that people don't start imagining that the government of Kenya is on some kind of free-for-all disposal activity. That is not the case. Mwena-ini wake gavana wa Kirinyaga ni Mubi wa iguru akiruta woni wake iguru rigie githii kia mucere kia Mwea muthenya wa ira mambura-ini ma Jamhuri kaunti-ini iyo na kiria kiri itari-ini ria kuneanwo kuri aigithia kiumbe augite ati ni haririirie kwaraniria na thirikari niguo gutigirira ati githii kiu ni giatigirwo arimi ya mucere kaunti-ini ya Kirinyaga makira matage na niguo magunikage o ene. Mimi niko na suluhisho. Nimejitolea kuenda kuongea na Mheshimiwa Rais ya kwamba MRM kama serikali kuu haitaki kuendelea kukua ndani ya MRM management, hiyo 55%
ipewe shares za farmers. Watu wa Kirinyaga ndio wakuwe wana 100% ownership ya MRM. Adin Hamuthingi TV, rito rekwa nishege wa Wajohi. Na thutha wa thirikari gukiguria mbango wa gava mkononi mweri-ini wa ĩtandatũ mwaka-ini wa 2023 muthenya wa ũmũthĩ kuria motungata ma thirikari matakunyihira 5,000 anjirie kwamũkĩra kũhetũkĩra ng'enda cia ũkinyanĩria kana nĩyo digitization. Rĩu muthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ kĩgomano-inĩ kĩa ũigithia wa Kenya arĩa magĩikaraga diaspora kĩa mwaka wa 2023 eranĩire atĩ makĩria ma motungata ma thirikari matakunyihira 40,000 nimo makwambia kwamũkĩrwo kũhetũkĩra ng'enda cia ũkinyanĩria nĩguo gũteithĩrĩria Akenya arĩa magĩikaraga nja wa bũrũri kwamũkĩra motungata ma thirikari. Hakuhĩ naho President Ruto nĩagĩthiĩte na mbere na kuuga atĩ mũbango ũyũ nĩũteithĩrĩirie hanene harĩ ũrogoti wa kĩgĩna ũndũ ũmwe na kũhũrana na ungumania thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nayo riboti ĩno tũkarikia kũmĩamũkĩra na njĩra hithiranĩte oro wega. We now have close to 90% of government services in the digital space. Last year, we had only 350 government services. Today, we have 14,000. And we are continuing to discover some more. In fact, when we started, we thought we had 10,000 government services. We discovered that there were more than 10,000 because of what my good brother there has said, data. Now we are building a bigger ecosystem of data. We can make decisions with clarity. We can make decisions with specificity. You know, we can know we are intervening here. Let me give you an example. We decided to register all farmers. 5,000 farmers of them we now have on our digital space. And we decided for the first time to distribute fertilizer using an e-voucher. The results are amazing. For the first time, we didn't have the kind of pilferage, theft, corruption that always accompany distribution of fertilizer. So we are already getting value for leveraging on technology. Let me also say that, you know, Konza and the Silicon Savannah is not a place. It is not a river. Nayo njera ya Naivasha nĩ ĩkĩrũgamĩtie waki wa ndaraca ĩrĩa ĩrakuhĩrĩria nao andũ ũrĩa ũkinyanĩirie na njĩra nene makiuga atĩ nĩ makorirwo makĩheo barabara ĩno nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 1995 no rĩu makoretwo makĩgirio gũthiĩ na mbere na gwaka ndaraca ĩyo ĩrĩa ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩa mamĩtũmagĩra gũthiĩ mawĩra-inĩ mao ma o mũthenya. Kurokire gĩthathagwo mũnene wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa njĩra nene ya Naivasha kũregana na ũhingũri wa barabara ĩrĩa ĩ hakuhĩ nao. Mwaka-inĩ wa 1995 njĩra ya Naivasha nĩ yatuire itua rĩa kweheria barabara ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgitĩri, ũndũ ũrĩa aikari a mwena ũcio makorirwo magĩtĩkĩra. Mwaka wa 1995 njĩra nĩ monire mete raia ĩno na magĩikara thĩ na makĩgĩa na mũcemanio na makiuga nĩ ũndũ wa security na kũhitha maũndũ mao ma thĩinĩ raia ĩtĩkĩra barabara ĩno ĩrutwo njera thĩinĩ ĩgerio nja na magĩtĩkĩra na makĩonania haha tũgũthondekaga kana haha mũrona harĩ mĩtwo njera makiuga tũgere hau. Mwaka-inĩ wa 2019 thirikari ya kaunti nĩ makorirwo makĩambia waki wa ndaraca nĩ ũndũ wa mũiyũro wa maĩ no njera magĩkorwo kũrũgamia waki ũcio na gũkĩgĩa na ngucanio gatagatĩ ka njera na arĩa marũgamĩrĩire waki ũcio. Kũrĩ mwaka wa 2019 ithuĩ ta thirikari ya kaunti tukiona gataraca karĩa ke haha ciana nĩ ciakoretwo igĩkuo na andũ nĩ marakuo tondũ maĩ maya maumĩte kũraihu maumĩte Nyandarua. Tukiuga nĩ tũgwaka ndaraca nene na tukĩmĩaka nĩyo mũrona contractor kana nĩ akĩte ndaraca ĩyo 80% nĩ ndĩku ĩtigarĩtio gũthondeka gwĩkwo backfilling na gũthondekwo gabions. Njera magĩũka makĩrũgamia contractor. Rĩu nĩ mũrĩtie njera nene ya Naivasha gũkorwo ĩkĩmetĩkĩria mathiĩ na mbere na waki wa ndaraca ĩyo
kuona ati aikari mena ihinda iritũ harĩ kũhatũka magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao. Marori na indo iria ciothe irauma mwena ũyũ mahiga kware icio rĩu nĩ cihingĩtwo tondũ gũtirĩ na njĩra ya gũthiĩ. Ananchi me ũgwati-inĩ wa gũtuĩkanagia maĩ-inĩ, ona mwana angĩkĩhetũkĩra maĩ-inĩ ndegũgĩkuo na tarĩu kwĩna mbura nene ũguo. Wa kerĩ ici nĩ mbeca tũrathũkangia, tũtingĩtĩkĩra mbeca cia thirikari na igoti rĩa thirikari rĩthũkio rĩngĩ. Aikari rĩu nĩ morĩtie njĩra ĩyo ĩkorwo ĩgĩtĩkĩra waki wa barabara ĩyo kuona atĩ nĩ ũndũ gũkorwo ũkĩmaguna na gĩkĩro kĩnene. Ithuĩ tũngĩhoya prison tũtirenda kũgerera kwao thĩinĩ na tũtikwenda tũtuĩke nĩ tũkũgiana nao kũrĩa kwao thĩinĩ. Ithuĩ tũkũhoya haha bara maukire magĩtengera wananchi mareke bara ikorwo ho tondũ bara ĩyo nĩ ĩkũhota gũteithia aikari a me haha ũguo rũgongo rũrũ plus andũ arĩa marathiĩ wĩra kwa maho. Ngiribotera Mũthingi TV njĩtagwo Jerry wa Ndung'u. Nayo kaunti ya Machakos nĩgĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia namba nene ya andũ arĩa marakoretwo makĩruta muoyo makĩria gĩcigo-inĩ gĩa Kathiani kũrĩa andũ matakũnyihĩra 16 marĩkĩtie kwĩruta muoyo thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023 ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ commissioner wa borithi wa kaunti ya Machakos makĩria gĩcigo-inĩ gĩa Kathiani mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Wambui nake Wambui wa Maina agĩtarĩria riboti ĩno na njĩra ndikadikeru. Kaunti ya Machakos nĩ imwe ya kaunti iria cirĩ na namba nene ya andũ arĩa mareruta muoyo kũrĩa riboti ya mwaka ũyũ yonanĩtie gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kathiani kĩrĩ na makĩria ma andũ 16 arĩa matete mĩoyo yao na njĩra ya kwĩyũraga. Akiaria muthenya wa ira, kamishina wa mwena wa Kathiani Mĩrĩ Wambui nĩahete mũkana ene mĩkawa arĩa maigĩte macini cia gambling akiuga nĩcio irataha anake anini na kũmathũkĩria ũtũũro wao. Restaurants ambazo bado ziko na gambling machines. Nataka kukuambia kuanzia leo enda toa kabla hatujakuja kuzichukua na kuzichoma. Itaharibu watoto wetu, itaharibu vijana wetu. Na wale wako nazo nafikiri mumenisikia vizuri sana. Oho akiongerera atĩ nĩ matigĩrĩire ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura na to rĩu tu kuona no megũthiĩ na mbere. Kuhakikishia wananchi wa Kathiani ya kwamba tumeimarisha hali yetu ya usalama na si saa hizi peke yake, tulianza kitambo. Kũringana na mũmbunge Philip Mutua augĩte atĩ andũ ethĩ matigĩrĩre nĩ meyumĩria hĩndĩ ĩrĩa marabatarania kuona ciana cia kahĩĩ nĩ ciũrĩte biũ na gwathi ũũ maũndũ mahota gũthũka. Wanarika, ningependa kusema nimeona mmejitokeza, mmefanya mambo mingi na pia tunataka kuhimiza especially vijana wetu mjitokeze kwa mambo kama haya. Tukiangalia hata wale watoto wadogo wamekuja, wengi wamekuwa ni wasichana, wanaume wanapotea. Ukiangalia kwaya iko na watu wabezi wawili. Oho nĩkĩtĩrĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno akiuga mongerere basari itemi-inĩ kũgacĩrithia mathomo gũkũ kuona thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte. Pia county government tunataka tupewe pesa so that we also give bursaries to the needy children. Tunajua ni wakati mgumu, maisha ni ngumu katika nchi yetu, lakini tunang'ang'ana na lazima tung'ang'ane. Atongoria aya nĩ maikĩtĩrĩtana kũrĩ atongoria a makanitha makĩmoria kũnyitanĩra kwarĩria mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na kũmahoera. Pia tunaomba kanisa na viongozi wa kanisa mtusaidie ili tuweze kuzungumza na tuwaelekeze kwa njia ambazo zinafaa. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Gatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Wambui wa Maina he riboti ĩyo njega na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kuma na mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Gĩthumo kũrĩa rĩrĩa ayuthi moire mathĩgĩ mao na kũrũrũngana nginya wabici-inĩ cia gavana wa kaunti no magĩtetia gũcerithĩrio gwa kũrekererio kwa mbeca ciao kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Kisumu mũndũ gwĩtwo Kenneth Onyango nĩ akĩranĩire atĩ mũthĩ wa rũciũ kĩgĩna gĩkĩ na gĩkorwo gĩkĩrekererio. Ayuthi arĩa mahetwo kandarathi mũbango-inĩ wa ũrĩmi taũni-inĩ ya Kisumu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matabanĩrie mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ĩyo maroretwo wabici-inĩ cia gavana Nyang'nyong'o makĩenda thirikari ya kaunti ĩmarehe mbeca ciao. We were to be paid, but now the money is not
yet reflected into our account. So my issue is this. We want now CBT, now CPD in conjunction, because if I see this my tag, the affiliated bodies or organs, I can see Kisumu County, meaning they are part and parcel of this project. So we want them to expedite our payment from today. Failure to do that from today, tomorrow but one, we will strike. We will strike. Agripreneurs power. Agripreneurs power. Today we converge here as Kisumu County agripreneurs. We are exercising our right to picket over delayed dues which we worked for during the profiling of the farmers exercise which ended 3 months back. Ayuthia ya aramu mana marakara marurunganire nginyagia ofici-ini cia gavana makienda kwaraniria na gavana imwe kwemwe kurumirira gucerithirio kwa mbeca ciao kuria murugamiriri munene wa tauni ya Kisumu Abarawanga ageririe kumahoreria hindi maga kuiguithania kuna makoretwo magitwara mateta mao kuri thirikari iyo no mateta mao makoretwo makigwira matume na jinga. It's very bad if we can have a meeting with these guys. In these meetings, we have 2 proposals. Somebody urinates on your first proposal, which was the weighed payment models. The second one was the date for the payments. And then when you make calls, everybody is having different information. Everybody is giving you each and every communication that he feels befits his team. Akiarĩrĩria ũhoro ũcio mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kisumu Kenneth Onyango nĩrire ayuthi acio atĩ mĩcara yao ĩrĩ njĩra na mekwamũkĩra mĩcara yao mũthenya wa rũciũ na kũrĩongereire atĩ mbeca icio nĩ gũcererwo icereirwo kũrekererio. Today, the national team has started disbursing your money directly to your accounts. I am the minister. I'm the minister in charge. Please. They have started disbursing money in all sub-counties of Kisumu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. And as we are talking, your money is being paid. Nao aikari a kaunti ya Naikuru muthenya wa umuthi matigĩtwo na kĩmako thutha wa abithaa ũmwe wa borithi kuma ceceni ĩmwe ya borithi kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru gũtharĩkĩra andũ kĩrabu-inĩ kĩmwe thutha wa bill yake kwĩrwo yoka ciringi 13,000 na hĩndĩ ya ndathũkanĩrio ya rithathi mũndũ ũmwe atigĩtwo atete muoyo wake. Ilikuwa around saa 8 usiku wakati marisasi yalisikika upande wa Vegas Club. Officers wetu waliweza kwenda upande huo kutathmini hali ni nini imetokea. Kufika hapo ndo wakapata officer wetu mmoja akiwa amepiga marisasi na watu wa 4 walikuwa wamepigwa risasi. Mmoja alikimbizwa kwa hospitali. One waiter by the name Ann was rushed immediately to the hospital and pronounced dead on arrival. 3 were injured and 2 are in fair condition, stable condition. 1 is in critical condition. We have been informed that the one by the name Laura is the owner of the bar. That is the only lady who is in critical condition. We have since arrested the officer. He's in police custody at Kaptembwa police station and will be arraigned in court as soon as possible. The officer is attached to Nakuru police station, that is Central police station, and we are yet to find out actually what happened. But preliminary, what we have gathered, it was an argument on a bill that the officer was supposed to settle. We are told that the officer was supposed to pay a bill of 13,000. So conflicting stories is that the officer had already paid cash of 13,000 shillings, and then the waiter wanted him to pay again. So in that
in that situation, an argument ensued, and that is I think what prompted the officer to use his gun. We have taken necessary action because actually he was supposed to be on duty, but even before that we had also booked him for failing to be actively on duty. Na twabe twikire ro hanini ndo ekoro githira mitambo hamwe ndacokera mena mangĩ ina bena korana na nani kurang'indi ni shirikinyanĩria Facebook ni @muthingi TV, YouTube ni @muthingi TV, odemwe na kure mwini wa X ni @muthingi TV. Twabe twikirie Gavidi ne muremi muramati na nie njoroge na hende ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no remi na taririkana turagubundithia uremi wa mbembe, turagubundithia wigi wa ng'ombe, wigi wa nguku, wigi wa mburi na maundu mothe mahana uremi. Hende ciothe ungikenda kuruta uremi kana kuruta wira wa uremi uria urakurehera mbeca, ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia uremi tiga njoroge. Na umothe ndirakwira umothe ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthingi TV. Withomere, wionere na uhige na uremi. Ririkana gibindi niki muremi muramati. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Wendia supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Wendia supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Wendia supermarket. Ni yangu. Mbona tata? Kitoko. Wewe na umeshinda nini? Yote. Hasa. Nalala. Karibu ndani ya Wendia supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Wendia Supermarket, a world of choice. Na gitio kinene gitikira ngoro gikwamukira o ringi mithinito ya mohoro na tugithie na mbere ni ati riboti cia andu anini aria makiohaga nda ni cithiete na mbere na kuongerereka kaunti-ini citiganite. Riu ritana rigikio kwi aciari ni atongoria matiganite gukorwo makimenyerera ciana ciao makiria rire cikiri rutha runene gukiri na uguo aikari a Embu aria makirimaga muguka ni moritio gwithema na kugura dawa iria citetekiritio ni ruhonge rwa Pest and Diseases Control niguo gwithema na mirimu iria kiumanaga na uhuthiri wa dawa iria citagirire.
thĩinĩ wa mĩmera wa Mbũi wa Maina kĩrĩ na riboti ĩno makĩria. Akiaria muthenya wa ira kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Siakago mwena wa mbere kaunti-inĩ ya Embu, Jakobor erĩte aikari a mwena ũyũ atĩ rũhonge rwa kũhũrana na tũtambi nĩruo Pest Control Board nĩrũcamanĩtie nao nĩguo gwetha kĩhonia. Juzi pia tulikuwa na maofisa kutoka Pest Control Board. Pest Control Board of Kenya walikuja tukafanya mkutano na hawa. Akongerera atĩ bodi ĩno nĩĩrageria kũhũrana na ndawa cia magendo iria irenderio aikari a Embu, Kirinyaga na Meru, akiuga ndawa ici ciahota gũkorwo nĩcio irongerera tũgunyũ mĩgũnda-inĩ yao. Kenya Pest Control Board wanasema kwamba zile chemicals ziko kwa market hapa Embu, Kirinyaga na Meru region, hizo chemicals ni fake. Kũngĩ kuo rũhonge Pastoralist Child Foundation kuma kaunti-inĩ ya Samburu marĩ na ũnyitanĩri na Westgate Community Conservancy nĩmekĩrĩte mũtaratara wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia, kuoha nda cia tene, oro ũndũ ũmwe na kũruithio kwa airĩtu ihinda-inĩ rĩrĩ mahingĩte mathukuru. Westgate Community Conservancy, whereby we have partnered with Westgate Community Conservancy to bring youth from different zones to empower them on drug abuse, FGM, child marriage, teen pregnancies, self-awareness, self-esteem, and importance of education. Because as we know, this holiday is too long. That's why we have partnered with the Conservancy to empower the young people. Maya magĩthiaga na mbere na kuo kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩ na mũcemanio ũrĩa ũgũtongoragio nĩ gavana wa kaunti ĩno Kenneth Lusaka rungu rwa Eco Network na matanya ma kwarĩrĩria ikundi cia atumia, akiuga riboti cia ciana kuoha nda cirĩ nini nĩciongererekete na njĩra nene. Those are, we are talking about pregnancy, early pregnancies between 12 years and between 10 to 14 years and 15 to 14 years, and those who are holding the title. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana Jennifer Mbatiani nĩorĩtie atumia gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na thirikari kũhũrana na wohi wa nda cia tene, ona thengia wa gũkorwo na mbeca nini iria marĩ nacio manifesto-inĩ yao nĩmegũtorania wona manyitanĩra. I want to appeal to our partners that us in the county government, we have very little resources. Kindly, as you have started, continue working with us until we ensure that this manifesto is implemented to the latter. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo wa Mbũi wa Maina. Na ciongai hani gĩtũmũkĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu iria gĩcũngĩrĩirio nĩ mĩario mĩũru ya mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Naki gũkũ bũrũri-inĩ Martha Karua. Mĩario ĩrĩa ĩtana ĩkorwo gĩkenia aikari amwe a kaunti ya Lamu na kuona atĩ gũtirĩ gwakĩgĩa na ngahĩha kaunti-inĩ ĩno. Rĩu aikari a Lamu nĩmorĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũingĩrĩra gatagatĩ na gũteithĩrĩria kũgacĩrithia mĩhang'o ya thayũ kaunti-inĩ ya Lamu. Kĩama kĩa PAN nĩkĩrenda President William Ruto gũkorwo akĩingĩrĩra na kũhoreria maũndũ kaunti ya Lamu thutha wa mũhuhu wa mĩario gũtambio kaunti-inĩ ĩyo. Tumechukua hatua hii ya kuita hapa kwa sababu ya siasa ambazo zimeendelea kuhusu swala zima hili la usalama. Kuna matatizo ya siasa sasa hivi. Ũũ nĩ thutha wa mũnene wa kĩama kĩa Kenya Martha Karua hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee gũkorwo akĩaria mĩario ĩrĩa ĩrakarĩtie aikari a Lamu. Juzi viongozi wa chama cha Kenya wakiongozwa na mama Martha Karua na viongozi vile vile wa Jubilee ambao walitoa statement chini ya mwenyekiti mdogo Mheshimiwa David Murathe, wametoa matamshi ambayo sisi kama chama cha PAN tumeonelea hatuwezi kukaa kimya. Mheshimiwa Martha Karua anasema kuna persecution ya Wakikuyu ndani ya Lamu. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa PAN, augĩte kwĩna bata thirikari gũtigĩrĩra atĩ mĩario ndĩnario rĩngĩ, kuona atĩ no icũngĩrĩre ngũĩ yaga gũtigwo. Siasa katika swala zima la usalama ndani ya Lamu. Sisi kama chama cha PAN
tumejitokeza na kulaani vikali tamshi kama hizi ambazo zinaweza kuleta utovu wa usalama katika kaunti ile. Augite ati aikari Lamu ni maikarite miaka mingi matari na ngwe ciothe undu uria ubatio kugacirithio. Tumenyamaza kwa muda mrefu na tunaona kwamba kunyamaza kwetu kunatuletea shida. Sisi hatuna shida kuishi na wengine. Lamu na Tana River ni ndugu, ni kama chanda na pete. Cira wa migunda gukorwo niguo kihumo kia maundu maya mothe na kuria President William Ruto gwikuria giota gutigirira undu uyu ni wakinyanira. Tunamuomba waziri wa usalama, waziri wetu wa amani, Mheshimiwa Kindiki na rais wa Kenya, rais wetu William Ruto, washikilie sana hapo wanaposhikilia. Ngirifutera Muthengi TV, njitagwo Jerry Wadumu. Mwingi watu wa Lamu. Nake commissioner wa Afrithi kuma kaunti-ini ya Pokot ya Ithũĩro niwe Apollo Okello agigitiere ni akirutite mukana mururu kuria ateti odemwe na atongoria aria mararĩrĩria mĩario ya gucungira ngũĩ kurumirira uhaguku wa ugitiri uri muhaka-ini wa West Pokot na kaunti iria makiriganitie nacio. Kuringana na Apollo ugitie ati muriro kunyitikana kana muteti kana mutongoria o uria wothe ukunyitikana akiriria mĩario ya gucungira ngũĩ ni agikorwo akionana nake ni watho akiaria ari kiharo-ini muthi wa ira wa gukungũĩra miaka 60 ya kwĩgwatĩra kwa wiyathi wa bũrũri witũ wa Kenya hĩndĩ ya Jamhuri Day. Lakini wao viongozi wengine wachache kukiwa na wabunge wengine tunataka nani tunataka mgomo ya kuhudhuria. Na wakiingia kwa watu wa usalama pia wanaongea tu mazito za usalama na yote. Wanawake watoto wao hao kwa vita ile. So hiyo si mshujaa. Wanafikiri sana katika na kitu ambacho si ndio mshujaa kwa sababu mimi naelewa. Mimi nimekaa kutuzi kauli zingine na kutuzi. Mimi nitapigia makofi ni kweli hiyo. But after that I'm not done the same right thing. Wewe ni wakumbe wewe wengine mnawachagua na mnasema ni hiyo zao hiyo. Wanatumia tu nyinyi kwa njia mbaya. Hata wengine wanasema mimi tayari kwenda jela. Nayo himwe kwa imwe tugithie nginya kuria kaunti-ini ya Siaya. Nake commissioner wa Afrithi wa kaunti-ino ya Siaya ni witwo Julius Otieno nirutite mukana akiuga ati ciiko cia uhaguku wa ugitiri makiria matura-ini ma Lego ndumwe na Alego na Usogo citigokorwo cigĩtĩkĩrithio gũtwarithio na mbere kuona atĩ nĩ cicũngĩrĩirie aikari aingĩ gũkorwo magĩikara na kĩagago makoragia makĩhũrania na ciĩko icio macenjie mĩtugo yao na makĩria meneane matharaita marĩa makĩhũthagĩra. Tũtamũkĩra riboti ĩno. Unyo natoa saluti ya heshima. Kwa muda ya wiki moja wiki mbili tumekuwa na usalama mpaka hii town. Let us continue to work together. Wale washukiwa na waomba wajisalimishe. There is no space for criminal activities any longer. That space is no longer there. If you are a criminal, reform. Kama una silaha mbaya, salimisha, rudisha kwa wenyewe. Ukae mwananchi mzuri. Usingoje mpaka usafirishwe kisheria. Because there are no two ways about it. We'll stamp our foot on matters security. We've had challenges as a county. Wakati karibu wote tulikuwa wageni, tulikuwa na changamoto kule ya Winga, where we had some terrorists trying to invade our corner. Walijaribu kutuhangaisha kidogo kwa muda mfupi sana, but they were amateurs. I want to take this opportunity to congratulate our security officers, right from the police department, relevant agencies, our ngao on the ground, pamoja na wananchi. Kupitia ile ushirikiano wa karibu, tuliweza kushika wengine. Sawa.
Turoga nginyagia kuria kaunti-ini ya Pokot kuria riu aikari a kaunti ya Pokot magitigitwo na gikeno na kuruhia thutha wa gavana wa kaunti ino mundu gwitwo Simon Kachapini gukihingura mathibitari mugwanja matura-ini ma Kasei Pokot ya Rugongo timini ya kugacirithia motungata ma urigitani thiini wa kaunti ya Pokot. Aikari a kaunti ino matugeirie mubango uyu makiuga riu ni matirithiaga thabari ndaya gugietha motungata ma ugima wa mwiri. Nimefungua hospitali mingi na zingine zinaendelea kujengwa, hata sehemu ile ya Ramos pale kwa Morita. Nimehakikishia kwamba mimi kama gavana, sababu idadi ya watu imezidi kuongezeka katika sehemu hiyo, mimi nitawajengea dispensary na pia nimesema nitawachimbia maji. Kwa hivyo maslahi ya watu ya Ramos mimi nimeweka kipaumbele, kwa sababu mimi mwenyewe nimejishuhudia na nyinyi pia waandishi wa habari mmejishuhudia yale yanafanyika pale. Leo tumekuwa na furaha kubwa sana ya miradi ambazo iliweza kujengwa na county government. Hasa kwa hii location yangu ya Kasei kuna sanati ambayo ilikuwa imejengwa 2013 na serikali ya governor Kachapin, alafu kidogo ikakuja ikasimama. So mwaka hizi sasa imeweza kumalizika. Miezi 12 ndio waliweza leo kufungua hiyo sanati ya Lelmola ikiwa ndani ya Karoko sublocation. Na hata leo amefungua sanati ya Chepelion ambapo iko katika location ya Kaptolomwa. Kwa hivyo wananchi wameweza kufurahia sana kwa sababu dawa ziliweza kufika hizo sanati, ambapo nadhani kuanzia leo hii watu wataanza kupata dawa yao kwa karibu kabisa, kwa sababu hizo ndio ilikuwa ni changamoto ambazo zilikuwa zikisumbua wakaaji ya eneo hili. Leo tumekuwa na msururu wa kazi katika idara yetu ya afya. Tunashukuru kwa sababu gavana amerudi na amezindua na kujenga mahali kama Kasei. Wamekuwa na changamoto mingi sana. Tumekuwa na referrals cases mingi kutoka sehemu hii, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wakati huu hata tuko na standby ambulance ambayo iko pale Kasei na inafanya kazi sehemu hii. Na twabeto ikirero hanini ndiwe korogithio na mitambo wa munidza shokrena mena mage maige na tuguririkane tuguko shokrena ikirekari ya kereri ya muthingi iharo-ini twabeto ikirie. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe, na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokogana na indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Sema customer bana. Namna gani? Kuzie gani? Natamani tu. Yana zawadi yake. Hizo kuku enda shtua sukuma wiki na kuku. Wale. Kwani hujasikia? Nikusikia vitu gani? Tua Christmas bonanza. Umenitatulia mimi. Na nikupatia pikipiki kwa. Leta. Christmas watajua wajui.
Tatua sikukuu na Tatua Holiday Bonanza. Mwezi huu kuna cash money, pikipiki ni 3 za kushindaniwa. Gurumisha yako sasa hivi. Na si hayo tu, jishindie shopping vouchers kibao, jogoa Christmas daily na guaranteed vuna Chrissy bonus. Kila wakati unapocheza Tatua 3, huenda ukapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na ujishindie shilingi $500,000 ama zawadi kem. Sikukuu hii usiwachwe nyuma. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Thingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na utatue sikukuu yako na Tatua Holiday Bonanza. Tatua namba 3 ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Na riu njitikiria na gitio kinene ngoro gikunyita thiini wa ikireka ria kiri ria mohoro maitu muthenya wa hwaini wa umuthi ari ni muthingi haru-ini tukorwo tukirora uria maundu maraikagariura kuria ya na twambiririe na ciagie kirabu kihambatanaga mbitika cia rigi nene guku bururi-ini FKF na iria yamukirite ritana ria kunyita itemi mbitika-ini cia maugaruruku ikahanika mweri-ini wa Zanzibar mweri ukite. Munini wa muikariri giti wa Bandari FC Toha Barak nikirite mukonde ati ni maricemba gukanyita itemi thiini wa mbitika ici kuria irabu 12 ciriho 4 kuma bururi-ini wa Tanzania, 4 Zanzibar, Uganda, Kenya na Burundi magakorwo makinyita itemi mbitika-ini ici. Na turoga imwe kwa imwe nginya kuria bururi-ini wa Rwanda Kigali na ni ati gikundi kia volleyball kuma Kenya kia abunge ni mahotanite na set 3-0 magutunganaga na bururi wa Sudan ya muhuro ira irathie na mbitika ira irathie na mbere bururi-ini wa Rwanda kuria Kigali. Mubunge wa Webuye ya ithwiro ni umwe wa aria manyitite itemi thiini wa mathako maya kuria nayo timu ya Kagi ya abunge makihotete timu ya Afrika ya irathiro. Tunacoka guko bururi-ini tume bururi wa Rwanda kuria Kigali tuthie mwako imwe nginya bururi-ini wa Ngeretha na nete thiini wa kihitaitano kia round of 16 thiini wa mbitika cia Champions League kuria timu irang'ethanira kuingira ikireka ria 16 na maundu magagikorwo magihana githemba giki. RNB the exam matungane na Young Boys, Severin Zevda metane na Manchester City, Atorip makuane na Barcelona, Porto mashoganire na Shakhtar Donetsk, Dortmund makuane na PSG, Atletico Madrid marorane na Lazio, nayo Newcastle magwane na Milan.
na ngatho cia mwanya kuria wagitikira kwarana nani kuria mwini wa Facebook etikira kuigwa taburikanete na mushango waku ni ngautabura muno thini wa methaito ya mohoro ngakucokeria ngatho cia mwanya ni gwitikira gwitwara nani kumaria twambiririe mutaburiko witwa mohoro hwaini wa umuthi ngakiuga ni wega na ngacokia ngatho cia mwanya naho hau niho tugwitiria mohoro maitu hwaini wa umuthi igaikodire tukomwe iguru ni nathimu cia mwathani harokurangira kumenyerera na kugitira riakwa ni maina wa mucwe nie ni twirigano